Urimi wa kimerera ni urimi utakoretwo himbirio na njira nene bururi-ini kuri arimi aingi mendete kurima ona njira ya kuhuthira dawa itiganite, aingi ao makiona tari urimi utakoragwo na umithio munene. No umuthi tugacorerwo mbica iri na utiganu ya ati urimi wa kimerera ni urimi ungikinyaniria umithio na utigirire murimi ni atigwo na kindu mugunda-ini. Umuthi tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi turathoma maingĩ megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera na tũrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũrori wa Kameme TV nĩ gĩathĩ kĩngĩ na mũthenya ũngĩ, na haha nĩ Kameme TV tabarĩra nĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi, na umuthi tũrĩ thĩinĩ wa Mlango Farm gũkũ nĩ Ngeca Limuru, kaunti ya Kiambu, na umuthi tũrarĩma kĩmerera nĩ indo itiganĩte ikirimo na njĩra ĩtarahuthĩra dawa kana kemiko nyingĩ, na nĩ ũrĩmi ũrĩa ũrakĩhũrĩrwo ndebe na njĩra nene makĩria ica ikuhĩ. Nyitanĩra na ithuĩ. Ann, kwerwo atĩa? Nĩtwekinyia gũkũ Mlango Farm. No mũrarĩma kĩna? No tũrarĩma. Twĩyũmĩrĩirie. Nĩguo. Rĩu gũkũ Mlango Farm rĩ. Kĩũria kĩa mbere ingĩenda kũmenya nĩ kĩ mwĩna kĩo mũgũnda ũmũthĩ, nĩ kĩ mũrarĩma? Ithuĩ twĩrĩmaga mĩthemba mĩingĩ ya mboga. Ona tiga kũrĩma bado nĩ tũrehaga ageni, nĩ tũrehaga cukuru magathoma, nĩ tũkoragwo na team building. We do a lot. Mũndũ wothe no eyũrie tondũ tũtingĩaciuma atĩ mũndũ wothe nĩoĩ atĩ ũrĩmi wa kĩmerera nĩ kĩ. Ũrĩmi wa kĩmerera kana organic farming rĩ, ũngĩũtaũra ta kĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũmenya? Nĩ kũrĩma ũtekũhũthĩra chemical iria twendagĩrio gũkũ nja, ũkarĩma. Nĩ tũgũthiĩ mũgũnda nĩ ngũkuonia ũrĩa tũramaanisha. Tũrĩmaga without any chemical, tũrĩmaga organically, na nĩ tũgeragia mũno gũ control pest na indo iria tũrerĩmĩra ithuĩ enyewe. Ta rĩu nĩ tũkoragwo na indo ta dania nĩ ĩteithagia kweheria tũtambi. Nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo tuge chives tũhandaga kona-inĩ nĩguo tũtikagerie kũhũthĩra chemicals. Rĩrĩa ngũingĩraga kuma o kũrĩa kĩhingo-inĩ, nĩ ndĩracemania na ciana nini, andũ agima othe magĩũka, na ndirakĩmenya marehetwo gũkũ nĩkĩ. Gĩtũmi kĩao gũka gũkũ nĩ gũthoma kana nĩkĩ kĩmarehete gũkũ? Ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũrĩ na cukuru ĩ gũkũ, nĩ tũthomithagia ciana. Nĩ twendete mũno tondũ kwĩ ciana ciumaga taũni citiĩ kũhucu tĩri, at least moka gũkũ nĩ makenaga. Mwana ndoĩ kũrĩa nyeni yake yumaga, at least oka gũkũ nĩ arahota ku understand kĩrĩa ararĩa. Andũ agima nao no menya kwĩ andũ ona angĩ mendaga kũmenya kuhusu kũrĩma na matirĩ marĩma mĩtũrĩre-inĩ yao, yararigwo harĩa kwanjia, nĩ tũkaga tukanjia ku guide. Koguo no tuge Mlango Farm nĩrĩo rĩingĩrĩro rĩa kuma Nairobi gũka gũkũ mĩgũnda-inĩ, na no mũgĩthomithagia nginya arĩa marigĩinie gũkũ? Nĩguo Mlango Farm nĩ tũrageria gwĩka more training na andũ aitũ arĩa me gũkũ within, tondũ bado ithuĩ nĩ ithuĩ kĩonereria. Rĩu koguo nĩ tũrageria gũ take more people kuma nja gwitũ, aya neighbors, ũkamarehe mageka training nĩguo meherere chemicals ciothe and more. Rĩu mũgũnda ti nĩ ngũkorwo na inyuĩ, nĩ ngũmũnengera kwĩ mũndũ wĩtagwo Thiong'o, at least our take over. Mr. Thiong'o. Bataro. Hana atĩa? Nĩ kwega biũ. Ndona no ũrarĩma kĩmerera gũkũ. No ndĩrarĩma. Karibu mũciĩ. Nĩguo. Nĩ. Rĩu twaikio mwena waku nĩ mũndũ ũgĩtwo Ann. Na ũhe mũtaũrĩre waku wa ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũrĩkũ? Mũtaũrĩre wakwa nĩ ũrĩmi wa kĩmerera, niĩ ndĩ mũtaaramu waguo, na nĩ ũrĩmi tũracoka harĩa tumĩte. Koguo nĩ ũrĩmi maguka maitũ marĩmaga tene. Koguo nĩ kuma mbegũ iria tũrahanda, thumu ũrĩa tũrahũthĩra na ndawa iria tũrahũthĩra. Koguo wakora ũrĩmi ũcio ndũragũra indo cia kuma na nja, na kwĩ andũ maciĩtaga chemicals kana thumu. Rĩta rĩrĩa rĩega nĩ thumu, tondũ nĩ kĩndũ kĩroraga. Koguo nĩ kweherera indo icio na kweherera thogora ũcio wa kũgũra indo icio thĩinĩ wa magrovets maitũ. Ũtiganu wa ũrĩmi ũyũ rĩ nĩ ũrĩkũ? Tondũ harĩ mũndũ ũkwenda kũmenya organic farming kana ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũrĩkũ, na ũkĩũkũrania na conventional farming kana ũrĩmi ũyũ wa kũhũthĩra ndawa na chemical rĩ, ũngiuga ũtiganu wacio cierĩ nĩkĩ? Ngwĩciria ngũrani nĩ nene mũno, tondũ ũrĩmi ũyũ wa kawaida tũwĩte ũguo, ũkoraga mũrĩmi arĩma ta mũmera ũmwe. Koguo okorwo nĩ kabici mũgũnda wothe nĩ kabici,
no gũkũrĩa tũkũmuonia kwĩna mĩmera mĩingĩ mũno, mĩmera ta 50, ũgatukania mĩmera ya mboga, matunda, mahũa na mĩmera tofauti. Ina mo moguni-rĩ harĩ mũndũ ũkũrigwo ũkũnjĩra ndĩe kĩrĩa gĩa kĩmerera na njage kũrĩa kĩrĩa thondekete na kĩmĩko nĩkĩ. Moguni ma mũndũ o wothe kũrĩa irio cia gũkũrio na kĩmerera nĩ marĩkũ? Koguo wa mbere nĩ kweherera thumu kana poison kana chemicals ici, ũgakora nĩ ũrĩmi ũtarahũthĩra ndawa kana bataraitha. Koguo kũrora marĩa matũrigicĩirie na bado kũrora mĩĩrĩ itũ. Koguo ũgima wa mwĩrĩ witũ nĩ ũrarorwo wega na bado ngarama ya ũrĩmi ũcio gũtirĩ kĩndũ ũragũra nja. Ũgakora thumu nĩ ũrethondekera na ndawa cia kũraga tũtambi nĩ ũrahota gwĩthondekera. Nĩ ndaigua gweta igũrũ rĩgiĩ kũnyihia mbeca kana kũnyihia thogora wa gũkũria irio mũndũ akĩhũthĩra njĩra ĩno ya kĩmerera kana ya organic. Kũringana nawe rĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũkinyanagĩra tondũ harĩ mũndũ ũkuuga aca, ona ũngĩrora thoko-inĩ irio iria nyingĩ cirendio, ũraigua cirendio goro nĩ tondũ mũrĩmi nĩ arauga nĩ arahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno harĩ gũkũria irio ciake. Nĩ ũrona ta ũndũ ũyũ ũkinyanagĩra rĩrĩa mũndũ arĩma na kĩmerera? Nĩguo nĩ ũndũ ũngĩhotekana, nĩ ũndũ tũtũire twĩkaga. Ũguo wakoraga mũrĩmi kuma ũkĩambĩrĩria mbegũ mũrĩmi nĩ ahotaga kwĩigĩra mbegũ ciake, mũrĩmi nĩ ahotaga gwĩthondekera thumu wake, na mũrĩmi nginya mũgũnda-inĩ wake nĩ ahotaga kũhũthĩra njĩra ngũrani cia kũhũrana na tũtambi kana na mĩrimũ. Koguo wakora ngarama ĩyo mũrĩmi nĩ ahota gwĩthondekera, koguo ũkanyihia ngarama ĩyo. Ũtiganu kana ũngĩrehe ngũrani in percentage kana ya ikĩro cia arĩmi arĩa maraingĩra ũrĩmi-inĩ wa organic kana ũrĩmi-inĩ conventional na nginyagia kĩmagetha, ũngiiga kana ũngĩcora mbica ĩhana atĩa ya gũtigithũkania maũrĩmi maya merĩ? Conventional ĩna andũ aingĩ, organic ĩna andũ anini, koguo no nĩtũrathiĩ tũmathomithĩtie tondũ ũrĩmi ũyũ wa kawaida nĩ wathiĩ ũthũkĩtie tĩri, magetha nĩ magathiĩ manyihĩte, ũgakora nginya kĩrĩa mũrĩmi arona nĩ kĩndũ kĩnini, nĩ mbeca nini, ũgakora nginya mũrĩmi ndahota kwĩhũnia. Ũgakora arĩmi angĩ nĩ maretha alternative, na rĩu tũkamarehera ũrĩmi wa kĩmerera. No tuge na ũma atĩ mũigana wa magetha marĩa maumaga mĩgũnda-inĩ no ũrathiĩ ũgĩthiĩte na thĩ. Gĩtũmi kĩnene gĩa gũcũngĩrĩria ũnyihu wa magetha kana magetha maya gũthiĩ makunderete mahinda kwa mahinda ũngiuga nĩ kĩ hihi? No heane mũhano na mbembe, tondũ tugaga mbembe nĩcio irio citũ. Koguo ũngĩthiũrũka bũrũri-inĩ witũ arĩmi aingĩ nĩ marĩmaga mbembe onakorwo wĩna kagũnda kanini kana kagũnda kanene, na nĩ wakora arĩmi aingĩ he ĩka ti arĩmi nginya mahota gũkinyia ngũnia 10 cia mbembe. Koguo wakora arĩmi mararuta kuma ngũnia 5 nginya ngũnia 10. Wacoka warora ngarama ĩrĩa mũrĩmi aigĩte hau, kuma nĩ kũgũra mbegũ, kũgũra bataraitha, kũgũra ndawa cia kũraga tũtambi, wĩra ũrĩa wothe mũrĩmi arutĩte mũgũnda-inĩ, wakona ngarama nĩ nene na magetha nĩ manini. Na thĩinĩ wa gũthondeka mbembe ici wakora tũhĩnjĩtie tĩri witũ, koguo tĩri nĩ mũhĩnju, kana twĩkĩrĩte bataraitha nyingĩ, tĩri nĩ acidic, koguo wakora magetha mathi manyihĩte ũrĩa tũrathiĩ tũthiĩte. Na ũngĩrora mĩaka ya thutha ta mĩaka 80s na 90s magetha marĩ igũrũ, koguo tũrathiĩ tuonete magetha mathi manyihĩte. Koguo wakora mũmera ũcio waga indo icio nĩ mũmera mũhinyĩrĩrĩku, koguo tũtambi nĩ tũroka kũnina mũmera ũcio, tondũ nĩguo gwĩkĩkaga. Wakorwo rĩu ũrĩa tuonaga mũrũthi ndũteng'eragia thwariga ĩrĩa ĩna hinya, tũteng'eragia ĩrĩa ĩna wathe kana ĩrĩa ndwaru. Koguo na mĩgũnda-inĩ noguo kũhana. Koguo mĩgũnda itũ yakorwo nĩ mĩhĩnju, ũgakora twĩna thĩna ũcio wa tũtambi na mĩrimũ. Koguo ithuĩ tũhũthĩraga mũno nĩ mborea ya nyamũ iria twĩna cio mĩciĩ-inĩ. Koguo nĩ kuma thungura, ngũkũ, mbũri, ng'ombe kana nginya bunda, gũkũ twĩna nginya bunda. Koguo thumu ũcio nĩ wahota kũhũthĩka. Wa kerĩ kwĩna mĩnyongoro ĩrĩa ĩtagwo vermiculture. Koguo vermiculture nayo nĩ ĩkũheaga mborea njega na ũkũmĩhe tu waste cia mũgũnda kana waste cia riko. Nĩ matũgwetera kiugo gĩa kĩngeno, kiugo vermiculture. Na vermiculture tatarĩria mwĩroreri wa Kayũ ka Mũrĩmi, vermiculture nĩ kuuga atĩa? Hakwa niĩ no ngorwo ngĩmenya nĩ mĩnyongoro, na ũguo niĩ ingĩenda njaya rĩrĩ, mĩnyongoro ĩno ũrutaga kũ? Ũmĩkũragia atĩa? Ingĩũka nayo mũgũnda gwakwa rĩ, ngũhota kũmĩiga atĩa? Tondũ mĩnyongoro ĩno rĩ, ti ũndũ ũmwe na igunyũ iria cigĩkoragwo thumu-inĩ kana kũrĩa kũngĩ, cikũragio na njĩra ĩrĩkũ? Koguo vermiculture nĩ rĩtwa ritũ rĩa Gĩthũngũ, no Gĩkũyũ nĩ mĩnyongoro. No mĩnyongoro ti ta ĩrĩa ĩ tĩri-inĩ, ĩno ĩkoragwo nĩ mĩnyongoro yahota kũrĩa waste cia mũgũnda. Harĩa tuonire twĩna mĩnyongoro ĩrarĩa kabici.
koguo yaria kabici iyo ina madini, koguo ikahota ku break down madini mau makauma me mai, kwa mai mau nimo tumetaga vermi liquid ugocoka uhuthire mugunda-ini, na mai macio mena nitrogen ya iguru muno na phosphorus, koguo gutwara mugunda-ini waku ndurabatara CAN, ndurabatara DAP. Bataraitha ino ri weta ya kimerera, bataraitha iri muoyo ri utiganu wayo kumihuthira over a long period of time kana ihinda iraya. Ni ndoka umuthi ni ndahanda na bataraitha ya kimerera na ni ndoka umuthi ndahanda na bataraitha ya chemical. Ni maundu mariku tiri wakwa ugutwika affected namo ni kuhuthira bataraitha ya kimerera na kuhuthira bataraitha iri ingi? Koguo bataraitha cia chemical ungiciuthira kahinda karaihu toria arimi aingi mahuthirite, arimi a mbembe, arimi a kahua na macani, ukoraga ina nutrients igire kana ithatu, tuge ta NPK ukora ina nitrogen, phosphorus na potassium, DAP ina nitrogen na phosphorus, ukora bataraitha ni mumera irahe irio, no bataraitha citu cia kimerera tukorwo tugi feed tiri, koguo akora ti mumera urahe irio, urahe tiri naguo kahe mumera irio, koguo akora urathie uhunetie tiri waku. No ici ingi ndo irathie hete mumera, koguo nitaga shortcut handu wa kuhe tiri urahe mumera, koguo akora tiri urathie uhinjite na wagite nginya organic matter, koguo tiri ucio ndungihota kuiga mai, tiri ucio ndungikona wadudu uria makorwo tiri-ini, koguo urathie uthukite no uhinjite nginya makiria, koguo wahuthira bataraitha urathie uhinjitie mugunda, no wahuthira ici cia kimerera urathie unoretie mugunda. Kuringana nawe ni ndaigua ona nduka ndungiingira kugura ndawa ya kuhura irio ciaku, uhuthagira ndawa kana uthondekaga ndawa ici na njira iriku? Ni ndawa iriku muno uhuthagira nigetha kuhuhira mimera yaku? Ndeguo, koguo nituthira njira ya kurigiriria, koguo kurigiriria tutambi kana kurigiriria mirimu, na njira imwe niyo ya kuhanda mimera teyo ta gitunguru kana firifiri kana mubangi miico-ini ya mugunda, koguo akora tutambi twoka tutirenda mbirukiyo, koguo ukahota kuripel, koguo ni njira imwe tugaga ni kuhanda repellents. Na bado no hande nginya mimera ingi iraguciriria tutambi, koguo ta ungihanda kindu ta thara ni hota kuguciriria tutambi twendaga mbembe, no wakora ni undu thara wina rwamba tutambi tu tuka trap hau, tumetaga push and pull. Njira ingi tuhuthira ni crop rotation, koguo wakora mugunda-ini waku wina icigo no ngira mugunda no guo kuhana, koguo tito utore uhandaga kabici mugunda-ini, koguo ni weka rotation, hau hai na kabici no rehe mumera ungi, koguo tuga wahandite kabici no rehe tau no rehe kindu ta hoho kana no rehe mboco, koguo weka rotation iyo mirimu ire yari tiri-ini ukahota kumiuraga, koguo uneta kuhuthira ndawa yothe no hota kurigiriria tutambi tuu kana murimu ucio. Thegi muno ni tondu no urathie na mbere utuhigitie Bwana Thiong'o, na kiuria giakwa kia mbere twacokereria kana thaici twacokereria tuma kianda kuria kuma na herbs na kuma na indo ingi, tondu corere mbica ya haria turi na niki kirakurio mwena uyu. Riu mwena uyu ni mwena wa matunda, tumeta ni more of agroforestry, tondu haha urakora ni urakuria matunda ngurani, hena herbs na hena mboga na hena salads, koguo tau haha thutha hena muti twetaga kabangoho kana sweet apple kana white supporter, korogo hena ndimo, hena apple, hena lugati kana lukwat, mwena uria ungi ni nguonete macungwa, hena marigo, hena matunda tofauti. Reno ya iguru waika ikuru kana ona hena herbs, hena rosemary, hena lavender, hena gitunguru na hena mboga cia salad na mboga ici ingi ya matharu na iria ingi. Na ni uhoro wa mate urimi wa kimerera ni ugacirithagia maria maturigiciirie, na otoguo wakigweta ndirona kwina nyoni guku cihuruta na ki, indo ici citeithagiriria atia urimi-ini uyu wa kimerera muthia-ini? Ni uhoro wa madodo urimi wa kimerera no tuge kwa ukuhana Eden, ta mugunda wa Eden, koguo ni wakora matunda mekuo, mboga ciekuo, herbs ciekuo, urakora maria maturigiciirie no wakena ndu wa riera riri kuo, na nginya ni igwa nyoni ikeina na tutambi ta iburu ta njuki, koguo ni irathondeka maria maturigiciirie, na bado na kungiura ati ndo wakora ati mai ni marakua, gutie na ati erosion ya tuga tiri ni urakuo, koguo akora
mugunda ta uyu urathi wagirite makiria gukira migunda eno ingi ukora irathi thukite. Nĩ tumĩte harĩa Thiong'o tũngiuga atĩ mũrĩmi no ehoke rain fed agriculture kana ũrĩmi wa kwĩhoka wa mbura. Njĩra iria mũhũthagĩra mũgũnda-inĩ ũyũ cia gũkorwo mũgĩtega maĩ ona kũmaiga na kũmahũthĩra nĩ irĩkũ hihi mũhũthagĩra maĩ mũmathĩte na njĩra irĩkũ? Faida ĩmwe ya gũkũ nĩ twĩ Kiambu mwena wa Limuru, koguo kwĩna njũĩ, koguo tũhũthĩra maĩ ma rũĩ na bado hena borehole. Koguo mwena wa igũrũ nĩ kũhota kũhũthĩra borehole, mwena wa kĩara nĩ kũhota kũhũthĩra maĩ ma rũĩ. No ũrĩmi ũyũ ũrona mĩmera yakwa ĩnyitithanĩtio mũno, koguo tuga nĩ cross planting. Tũngĩrora gĩtũngũrũ kĩrĩa, gĩtũngũrũ nĩ kĩnyitĩte, koguo ona hati handũ riũa rĩrona tĩri, koguo gũtirĩ na much evaporation. Ũndũ ũngĩ nĩ mulching, koguo wakora wahumbĩra tĩri waku ndũrahota kũhũthĩra maĩ maingĩ. Na ũngĩrora nginya rĩu mĩtĩ, koguo mĩtĩ nĩ yahota kũ-reduce rũhuho na hinya wa riũa, koguo na maĩ marĩa marahũthĩka ko nĩ conventional wakora no nĩ maingĩ. No rĩu njĩra ĩno ya ũrĩmi wa kĩũndũire kĩmerera nĩ ũhotaga kũnyihia ũhũthĩri wa maĩ. Nĩ weka wega nĩ kũgweta igũrũ rĩgiĩ mulching. Njiguaga na gĩkũyũ kĩega tũkiuga nĩ gũkorwo tũkĩarĩra mahuti. Kwarĩra mahuti rĩ nĩ kĩ harĩ mwĩroreri nĩgetha ataũkwo nĩkĩo, na twaragĩra mahuti harĩ irio nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩrĩkũ? Koguo mulching kana kwarĩra mahuti nĩ kũhumbĩra njaga ya tĩri. No ũhũthĩre rĩtwa rĩu. Ndũgakora ithuĩ nĩtwĩkĩraga nguo, no tĩri tũngĩũtiga ũguo tuge wĩ njaga kana ndũrĩ na nguo. Koguo ũrakora rĩrĩa kwĩna riũa ta rĩu nĩ ũranyita ũrugarĩ mũno, koguo nĩ ũrahĩa nĩ riũa ta ũrĩa ithuĩ tũngĩcinwo nĩ riũa. Na rĩrĩa kwĩna heho nĩ ũraigua heho, koguo wakora hĩndĩ ya heho tĩri nĩ ũragĩa mĩrimũ ya heho, na hĩndĩ ya kwaria riũa no tĩri nĩ ũroma na ihenya mũno. Koguo mulching nĩ yagũteithĩrĩria kũhumbĩra tĩri, koguo tĩri ũgakorwo ndũrahĩa nĩ riũa mũno, na hĩndĩ ya heho ndũragĩa heho, na bado nĩ ũrahota kũgirĩrĩria maĩ marĩa marahũthĩka, na bado no ũrahota kũrigĩrĩria ria gũkũra. Ndo wahumbĩra tĩri ria rĩtingĩhota gũkũra rĩngĩ. Ona ũrĩ ũrĩmi wĩ muoyo kana bio na ũrĩ ũrĩmi mwega mũno, gũtirĩ ũrĩmi wagaga iremithia kana moritũ maguo. Na moritũ ma ũrĩmi ũrĩa wa kũhũthĩra chemical timo moritũ ma ũrĩmi wa kũhũthĩra kĩmerera, njĩra cia kĩmerera. Ta tũgwetere maũritũ marĩa makoragwo ho kana moritũ marĩa makoragwo ho ũrĩmi-inĩ ũyũ wa organic. Wa mbere nĩ atĩ ũrĩmi wa kĩmerera gũtirĩ na mechanization kana kũhũthĩra macini, koguo mũno nĩ ũraruta wĩra na moko. Koguo tũgĩthiĩ ũkorwo ũrona hena aruti a wĩra aingĩ, koguo twĩna aruti a wĩra 50 me mũgũnda-inĩ ũyũ thĩinĩ wa ĩka 20. Koguo ũrona hena ngarama ya aruti wĩra, koguo ĩyo nĩ changamoto ĩmwe. Ya kerĩ nĩ tũtambi. Ndũrakora tũtambi njĩra iria tũrahũthĩra rĩ ti ta cia kũraga na kũhũthĩra thumu, koguo tũrakora hĩndĩ ya riũa tũtambi no tũkorwo twĩ tũingĩ mũno, na hĩndĩ ya heho ningĩ nĩ wakora mĩmera nĩ yanyitwo nĩ heho, ningĩ nĩ kũhehire mũno. Ndũhota kũhũthĩra ndawa iria tũrahũthĩra itirĩ na hinya ta ici ingĩ, koguo icio nĩ challenge igĩrĩ ingĩhota kũgweta. Ũrĩmi-inĩ ũngĩ nĩ tuonaga mũndũ angĩenda ta mĩmera yake ĩkĩre mahuti, nĩ athiaga akagĩra ndawa cia mĩthemba ĩtiganĩte, bataraitha cia chemical cia mĩthemba ĩtiganĩte. Ndiramenya nĩ njĩra irĩkũ njega mũno na nginyanĩru na cigũkorwo na maciaro makinyanĩru ingĩhũthĩra harĩ ũrĩmi wakwa wa kĩmerera kuongerera magetha makwa mũgũnda-inĩ? Wa mbere nĩ mbegũ iria tũrahũthĩra. Koguo nĩ wakora mbegũ nyingĩ arĩmi maragũra agrovet, na mbegũ icio nĩ thũkie kana tuge nĩ ndoge. Koguo ti mbegũ atĩ ũngĩhota kũrĩma organically wega, tondũ nĩ mbegũ ĩthondeketwo atĩ no mũhaka ĩhũthĩre bataraitha, na nĩ mbegũ no mũhaka ũhũthĩre ndawa ici cia kũraga tũtambi. Koguo tũngĩambia gũcenjia na mbegũ, tũkorwo na mbegũ citũ cia kĩũndũire. No ngũhe ta mũfano, ũkĩrĩma managu na mũndũ ũngĩ ahande matharũ, nĩkĩ gĩkũgĩa tũtambi na ihenya? Koguo no tũtambi tũgũteng'era matharũ, no mũrĩmi ũrahanda managu ndegũkorwo na thĩna ũcio. Koguo tũngĩambia gũcenjia mĩmera na mbegũ, ĩyo nĩyo kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩu nĩ tĩri. Tondũ tĩri nĩ mũhinyĩrĩrĩku, nĩ mũhĩnju na wĩna ũkari, nĩ acidic. Tũngĩambia kũhũnia tĩri, ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ. Ũndũ wa gatatũ nĩ kuongerera mĩmera. Okorwo arĩmaga kabici tu kwambia kuongerera mĩmera ĩngĩ mũgũnda-inĩ waku, ĩyo tũmĩgata diversity. Wambia kuongerera mĩmera, tuge ũrarĩ na mũmera ũmwe ũkongerera nginya mĩmera ĩtatũ. Koguo wambia kũhanda mĩmera tofauti, nĩ kwambia nginya gũthondeka tĩri waku na marĩa matũrigicĩirie. Gweta igũrũ rĩgiĩ mbegũ na nĩ wega, na
nĩ tũkoretwo rĩmwe tũkĩona nĩ ta mũtitimũrano andũ amwe makĩenda gũkorwo na mbegũ gũkorwo ona mbegũ iria tu cia gũthondekerwo makambuni-inĩ, nao andũ angĩ makenyitia makĩria ahũranĩri ihoto cia mũndũ makiuga nĩ marenda gũkorwo bado na mbegũ cia kĩmerera. Njui woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ũndũ ũyũ? Thirikari no ĩratũteithĩrĩria tondũ rĩu hena agroecology policy ĩrathondekirwo, yani kuonania nĩ njĩra ĩrĩkũ tũgũbuata kĩwatho ya gũthiĩ njĩra ya agroecology ya ũrĩmi wa kĩmerera. Koguo thirikari no ĩrateithia, no bado no ĩgĩteithagia mwena no ĩrapromote indo ici ingĩ. Koguo arĩmi mangĩhota kwĩigĩra mbegũ ciao iria cia kĩũndũire na nginya gũcenjania na gũcikũria, no hote kweherera bataraitha na kweherera ndawa ici. Koguo tũngĩambia o kĩhumo kĩa mbegũ na arĩmi mahote kwĩigĩra mbegũ ciao na gũcenjania, no tũhote gũteithĩrĩria arĩmi aingĩ kũingĩra ũrĩmi wa kĩmerera. Ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũrĩmi wa goro, Mr. Thiong'o? Tuge ũkĩambĩrĩria nĩ ũrĩmi wa goro tondũ ũkwambia na system njerũ. Koguo mbegũ iria ũrahanda no mũhaka wethe thumu, koguo no mũhaka wĩthondekere ndawa ici, na no mũhaka ũkorwo na andũ a gũkũrutĩra wĩra. Koguo tũkĩambia ta mwaka wa mbere na mwaka wa kerĩ nĩ ũkoragwo na goro, no rĩu ũrathiĩ ũcenjetie nĩ ũthiaga ũgĩte raithi tondũ nĩ wathiĩ wehereire indo ici ũragũra, na bado ũgathiĩ wĩthondekeire tĩri waku, koguo ũkorwo ũkĩhũthĩra ona indo nini. Koguo ũkĩambĩrĩria wĩna goro tondũ nĩ system ũracenjia, no ũgĩthiĩ mĩaka ĩroka rĩ nĩ wathiĩ ũcenjetie. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ indo ici ũngĩtwara thoko-inĩ, tũngĩrora mwena wa products iria wĩnacio, indo cia organic bei yao ĩ igũrũ, koguo cost iria wongereire harĩa thĩinĩ wa production nĩ hota kũmĩrecover wendia indo ciaku tondũ bei yayo ĩ igũrũ hanini wa indo ici ingĩ cia kawaida. Tondũ mũthia wa ũhoro kĩrĩa mũndũ endaga nĩ gũkorwo atĩ nĩ aingĩra mũgũnda na arĩma na agetha no na umithio. Kũringana nawe ũrĩmi wa kĩmerera nĩ ũtigagia? Kũringana na mĩaka ĩrĩa ndutĩte nĩ nyonete nĩ ũratigia, na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ti arĩmi aingĩ a organic makoragwo na mũmera ũmwe. Koguo nĩ ũrakora nĩ ũrendia gĩtũngũrũ haha, nĩ ũrendia nyanya, nĩ ũrendia herbs, nĩ ũrendia ũkĩ. Koguo wanyitithania tũbeca tũu tũnini ũgakora nĩ ũrathondeka mbeca nyingĩ hanini gũkĩra mũrĩmi ũyũ ũngĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ thoko nĩ yathiĩ yongererekete tondũ andũ nĩ marathiĩ metĩtie indo cina itarĩ na ndawa kana indo ici organic. Koguo nĩ ũrakora ũrĩa thoko nayo ĩrathiĩ yongererekete, andũ nĩ mahota kwendia indo nyingĩ. Na ũndũ ũngĩ tondũ haha Mlango Farm tiga o kwendia mboga, twendagia experience ya gũka gũkũ, cukuru igoka, family igoka kũruga na kũrĩa na kũ experience ũguo. Ũgakora bado hena mbeca iraingĩra ũguo, na bado training-inĩ tweka mathoma, andũ magoka magathoma. Koguo through that diversification ũgakora tiga o kwendia mboga, ta mũrĩmi ũrĩa wĩna kabici tu nĩ ahota kwendia indo nyingĩ na agathondeka mbeca nyingĩ gũkĩra mũrĩmi wa kawaida. Mwendwa wa Kameme TV, ũgĩ nĩ twĩmathĩire na tuma mũgũnda wa hũni theri. Mwena na mwena no hũni, thibinaji, kabici, matunda, mboga, maũndũ matiganĩte, na no tuge nĩ tũmathĩte ũgĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tuma mũgũnda-inĩ wa Mlango Farm gũkũ nĩ Ngesha, Limuru, kaunti ya Kiambu, na ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tugaga to kũrĩma nĩ kũrĩma gũkũmia. Nĩ tũcemanie kiumia gĩũkĩte.